Rĩrĩ famĩrĩ na akenya mathiĩte na mbere na gũcakaya gĩkuũ kĩa Albert Omondi Ojwang. Famĩrĩ yake ĩrĩ na kĩronda kĩa ngoro kuona ararĩ mwana wao wa mũmwe na nĩwe maraigĩte mwĩhoko harĩ we. Ithe na nyina wa Albert Ojwang maugĩte nĩ marenda kuona nũ watũmanĩte mwana wao ũyũ kuma Homa Bay, makiuga nĩ marenda kuona ũrĩa woragire mwana wao. Oho magĩthing'ĩrĩria mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Langat agĩrĩirwo nĩ gũikio ngono. Sijajua kama hawa ambao wamewekwa ndani ndio hao waliamurisha ama walioda kijana wangu akaletwe, ama wao ndio walioua. Mimi nilitaka nimuone tokea juzi, tokea siku hilo nilipomwambia kwamba mtoto wangu ameaga. Kwa hivyo tunahitaji tumuone, na maswali tuko nayo tutamuuliza kupitia kwa wakili wetu. Ni shida kwangu, na yeye anakula na watoto wake. Ithe wa Albert Meshak Ojwang agĩtarĩria ũrĩa ageririe kũũria gĩtũmi kĩa mũrũwe aikio ngono no akerwo amume thutha akamenyere mbere. Nikauliza mashtaka ni nini walipofika nyumbani, hata mumweke pingu hapa nyumbani. Sikupata majibu. Jibu ilikuwa ni kwamba ametukana bosi wetu, sasa tumetoka DCI kuja kumchukua. Matusi gani na huyo bosi ni nani? Niliambiwa pale kwangu ya kwamba nikitaka kujua zaidi niende kwa OCS Mawego Police Station ili nikajue. Famĩrĩ ĩno yugĩte guoya wao nĩ kwĩgucia gwa cira ũyũ ona gũtuĩka ũthuthuria nĩ wambĩrĩirie, makiuga mwĩhoko wao nĩ atĩ nĩ mekuona kĩhoto. Hofu yangu ni kuhusiana na yale hii kesi kufikia tamati ili uamuzi ufanyike kupitia kwa vyombo vya sheria. Huenda ikachukua muda mrefu kufanya jambo ambalo linaonekana kwa macho, mpaka ufuate sheria hii, ufike na hapa, ungoje hapo. Mutumia wa Albert Nevnina Onyango agĩtarĩria ũrĩa Albert aiyũirwo nĩ ihoru thimũ-inĩ ya mũico ĩrĩa maranĩirie nake akinyio ceceni-inĩ ya borithi ya Central gũkũ Nairobi. He wasn't like really okay and he wasn't talking well, like he was just afraid. Mwaria wa famĩrĩ Kenneth Ouma augĩte ota famĩrĩ matiganĩire kuona ti andũ othe maragwetwo gĩkuũ-inĩ kĩa Albert maikĩtio ngono, makiuga gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wa thirikari ũmacereire. It was easy for them to handcuff our son. Okay? What is so difficult for them to now handcuff and arrest Lagat? Mutumia wa Albert akoretwo na kĩgirĩko nĩ ũrĩa mũrũwe akoretwo akĩmũria kũrĩa ithe arĩ na kũria nĩ Omondi ũrĩkũ andũ marauga nĩ akuĩte na kana nĩ ithe. He has had people crying mentioning Omondi and he knows Omondi is his dad. So at some point he even asked me, nimesikia watu wakilia wakisema daddy amekufa. Amekufa ukweli? And like hajakufa. Memory yake ya mwisho wa babake, ananyang'anywa chakula, anapigwa pingo, and that is the last time anaonana na babake. Nĩ matarĩirie ũrĩa Albert aramateithagia na ciĩranĩro nyingĩ aramerithĩirie, na rĩu mwĩhoko wao nĩ ũthinĩkanĩte kuona o rĩu nĩ akũrũ na gũtirĩ mawĩra mangĩandĩkwo. Huyo mamangu ako na pressure. Kila mara akigonjeka, huyu kijana ndio anajua, huyu nyanyake anaenda hospitali, anapata madawa, kila kitu. Amependa wenzake. Yeye ni mtoto mmoja hapa nyumbani na tulikuwa tunamshughulikia yeye. Mama anamtafutia, mimi pia ninamtafutia yeye mmoja. Lakini unakuta kila tukileta chakula hangeweza kula peke yake, atachukua anaenda kula na wenzake nje. Walikuwa anakuja kutoka mtaa wa Kisumu ndogo, wanakuja wasaidie. No na gũtuĩka matigwetete mũthĩ wa kũhurũkia Albert Ojwang nĩ macokeirie akenya ngatho nĩ kũmanyitĩrĩra gũkũ makĩũria ũteithio makĩria. The pay bill is 46 999 44. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.